Arutwo aria mekire kigeranio gia KCSE mwaka muhituku riu ni mekumenya university kana college iria mekuingira guthomera kothi itiganite thutha wa ruhonge rwa woyani wa university KUPS kurekereria maumirira ma woyani wa arutwo. Kuringana na maumirira ma kigeranio gia KCSE kia mwaka muhituku wa 2023 arutwo 200,146 gikiari gicunji kia 85 nio makinyitie grade ya kuingira university ya C+ guthie na iguru. No arutwo 153,278 nio mahetwo mieke ya university. Arutwo 258,935 nio mahetwo mieke kuingira thukuru-ini itiganite. Arutwo 2,252 makigunika kuhetukira mutaratara wa affirmative action. Arutwo 138,743 metitwo university cia thirikari. Arutwo 18,558 magetwo university cia andu kiumbe na warutwo 7,838 thukuru cia TVET. Arutwo 63,921 magetwo thukuru cia TVET cia thirikari. Arutwo 3,963 magetwo thukuru cia TVET cia andu kiumbe. Arutwo 19,653 magetwo thukuru cia urigitani KMTC na warutwo 10,263 thukuru cia urutani. Hari arutwo aria metitwo thukuru cia TVET guthomera kothi cia moko 11,991 ao ni aria makinyitie grade ya kuingira university no magithura thukuru cia TVET guthomera kothi cia diploma. I urge all Kenyans who wish to further their studies to take advantage of the flexibility provided by the OUK and enroll for its globally competitive programs. Murugamiriri munene wa KUPS Dr. Agnes Masiwahome akiuga anake nio makoretwo magicagura mathomo ma degree na njira nene gukiringithanio na airetu aria macaguraga kothi cia moko muno. KUPS ni yugite ni makahingura mitambo yao kwambiriria tariki 5 mweri turorete niguo kuhe mweke arutwo aria marenda gucenjia thukuru iria metitwo. By August, all students should have settled into their institutions of their choice. We will also give the students an opportunity to make their transfers. We will be opening the system from the 5th of June to allow those students who wish to make their transfers to do that. I have also learned from UFB that they will also open the system around June so that those who are not transferring can start applying for scholarships. Na warutwo aria matanona mweke ihinda-ini riri ona thengia wao gukorwo maikitie mahoya mao, KUPS yugite nio makaheo mweke wa mbere hari woyani wa kuma mweri wa kenda na matigabatarwo kurihira ringi. Arugamiriri anene a mathukuru ni moretio gutumira arutwo marua na kumamenyithia riria mabatie kuingira thukuru na kiria marabatara guthie nakio. 17 institutions. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.